Kathie moico. Ria andu a biombo. Thie moico. Thie rau rongi. Ndio hari acipo. Na toothpick. Ingira rau rongi. Icio nĩ nyĩmbo nĩngũgũtwarĩra kwĩ njogu. Simba Center othe mena mũndũ icio nĩ nyĩmbo gũkinyĩria njogu wa njoro njoroge wala matiamũĩ like personally. Aina unafunikwa uma na mbia cigana mbona 10 rũmwe na ũkĩambia rekondi igĩrĩ ũgoka wona rĩu ena ona ũrĩa njate kwambata rĩ ũgathiĩ ũkendia ng'ombe acha wagwetĩrwo njogu wa njoroge atĩ nĩ rũkũneo PM rwĩmbo rũu atĩ ndĩratwarĩra Zulu rũciũ rwĩmbo rũu nĩ waina wega mũno mwanake kana wĩribaribe kĩrĩa ũtigĩtie ongerera rũngĩ rũmwe nyĩmbo ciendacithi cia album at least ukinyia ithano nigetha rĩrĩ menya ngũne Zulu rũrĩkũ rũu kwanja rũu waina thutha rĩ rũu wa mũcombe endete ta icio mũno. They have to invoke big name. Wa mũcombe igua rũu rũu nĩ rũu akaingĩra naruo ndio producer and a support system ni akĩra ciondaga wa matha ona nakĩrĩ haha ira kũria nĩkĩ tũtwarĩire nyĩmbo ũrakiuga atĩ kĩrĩa kĩanyongere nyine rũngĩ okaina oyu asa yumura yakiuga gwitũ kĩ gwitũ ndũndũri kauga gwitũ makangu wae thikĩria wa mũcomba mĩeri ĩrĩ akĩingĩra na rwĩmbo kĩ rwĩmbo rwaku rwĩ rũhũrani rwĩ wanĩirwo master makiuga matigwo na copy yake ya station na uma ũkaigua arĩria mũndũ Ciro tandĩka rwĩmbo rwa mũini ũyũ andĩka marĩtwa make na taito icio ukomba kuneu abone wa mũcomba wa njũrũgano na shu kĩratũ ngwĩciria acio mangĩamba marũhũre rĩ rũu nĩ rũgũkunĩka nginya akĩgia wagĩcoka tuta-inĩ waku wa karati wetarĩ mũrũngarũ weteire rĩu kwambũrũrũka ũigue akiuma mĩtambo-inĩ ũcio ti ũngĩ agetwo God bless you ũkĩrĩ mwega ũkaigua ciumĩte mĩtambo-inĩ nyingĩ no andũ acio matiĩ kwĩria ũhoro wa matĩ ndũrĩ na nyota una Simba Center ndũngĩingĩrie wĩruo wethe ũndũ ũkĩrĩ mũini ũrĩa wĩ mũhũrani ona gatarĩ wĩ industry yetereire ũtũire kũ kwanja style ũyũ waingĩra nayo wakĩndirikania mũndũ ũguo twarũguĩte piũ ona ndĩwathi magokoria atĩrĩrĩ ugire umĩte kũ Kĩangũnyi nĩ kũ Kangũnyi nĩ Kangĩma-inĩ uma gĩcagiri ũke Nairobi we nĩ gwethwo rĩethagwo Kai nĩguo kuga nĩ ũgũthama gĩcagi rĩu oi please nĩ mũranjĩkĩra hinya mũno we nĩ gwethwo rĩethagwo oi please mani ndaigua ndahehenje etha ũrĩa ũkuma na kũu rĩu ũke gũkũ Ngai kabangũ ũkarĩngithia mistari yaku ĩtarĩ tũnathaka thenema athenema ĩyo twacutirwo nĩ ũrĩa nũũ etha atĩ wathomaga mohoro harĩa Yokohama TV-inĩ tũina country wa kũraya hĩndĩ ĩyo tũgokĩ ogothe akĩmwe concept akiuga
ino riu niyo yetereirwo tena kana eto professor yake Baluhya ya idara yake Baluhya ndari hasite mistari yote yeto ne shoya karakter yako yale James Matiaga no egorirwo kandui James Matiaga wakura yake tushutira na turutira video yo twamenyaga ya huruma ndwe neguo maraguri maihũire akawangware twathiaga mũkawa-inĩ tũkona rĩu mũkawa wĩna VCD tũgathaithana piũ atwĩkĩrĩre hau tũkĩnyua cai customer mone tũikaraga tũkaigua toa hiyo takataka bwana toa hiyo pusi na tuweke hapa makasia weke hĩndĩ ũrĩa warĩa nĩ ũndũ mũndũ to mundu mũlosi ũgũrire kwanje bande mundu mũlosi weka mundu mũlosi bwana tuweke hapa vitu za watu wamekonda konda kama sindano andramenya nĩ ithuĩ wakĩrĩa ũturiũa ndio njarĩtie kĩbaruya ndebanga lakini profesa umugasu baranga masaa kwea rulaena abolashi adawereka mukubiro mwami musalia tũgũtetegirie mudafa nĩgetha tuonekane arĩ igua nĩtha cia mũciari auge ciana ici narĩ ikĩhũne wakũraya atu nĩ inyuĩ mũtarahe nyamũ taimu Baluhya ici Baluhya ici itiatũheire taimu ona sekondi video nginya ndĩrathoma karatathi vananganga mtsatsi wa matsatsa James Matiaga rulasha magogo rulangasha magogo pio box 11 go mosalapa unono professor nono masagwe nende milkangano utsetsanga likuru sivweta wa likuru kulu sivona ke Baluhya ta wa likuru tutia diri ajona sidia na tutono mundu agairwo ciakeri riu arĩ na cigana we ndaetũmaga na meri mundu aheo ciaku ũkerwo wanina ũgacokera yes na citeire ngithama ndandora atie mũcokere theneme the professor he is also doing very well in Western. He has a TV called Luhyas TV. Yes. Na giaderete kinya location ni mihango tugashutira kwa nyona jo mwarimu ni atuhete kwa gushoot fure tugashutira kwa yo akwaro na uharo bis omwekira mukawa-ini na muthuri ũngĩ wĩtagwo Makau yes twekĩrwo mũkawa mũtoyo push part mnatuwekea hapo mama sinema za machokora nĩtwagaga hinya mũno Simba Century kũrĩ andũ marahũkĩire hau na angĩ magĩtubĩra oho thaiko viremwe na bote wandu